Tugithathaura magathiti. Thacio gunetha magatigari ndagika 29 umuthi ni muthenya wa gatano ni mweri 6 mweri-ini wa gatandatu tukirora maria me ngathiti-ini rucini ruru na ngwambiriria na kurora maria mahetwo ritu karatathi-ini ka mbere ka ngathiti ithatu iria ndi nacio. Ngathiti ya The Standard, rugano rwa page 1, end of free education. Ngathiti ĩrĩa ĩroiga gĩthomo gĩa bũrĩ kirorete guthira kirathi na muvango ni gukenina nigetha murigo wothe wa urihi wa school fees ucokio kuri we muciari. Githomo gia bũrĩ kiarehirwo mweri 3 mweri wa Januari mwaka wa 2003 kiarehetwo ni President Muteku wa kabere Mwai wa Kibaki. Hindi ĩyo andu makiri ni moinĩkire marorete irathi-inĩ na haha ni handu hatuonirie ni kuri andu mendaga guthie na mbere na mathomo no andu aya matiarĩ na uhoti na andu aya ni macokire kuoya kanya karia karehetwo ni githomo gĩkĩ gĩa bũrĩ. Ũguni ũcio wothe wahota gucoka gutuĩka ni ũkũrĩra thĩ tondu thirikari ya President William Ruto ĩna mũbango wa kũnina na kweheria maundu megie githomo gia bũrĩ. Ni ngũkare ngũgũtarĩria ndeto ĩyo tolera tarĩrio ni ngathiti ya The Standard. Ngathiti ya Daily Nation, ngathiti ĩno ĩrauga Matiang'i quits World Bank job. Ngathiti ĩno ĩrauga ũrĩa warĩ minister wa interior Fred Matiang'i ũyũ nĩ atigĩte wĩra wake na nĩ wĩra wa hinya kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika. Akoretwo akĩruta wĩra na bengi ya thĩ yothe kana World Bank, na nĩ kũratuĩka atĩ Matiang'i atigĩte wĩra ũyũ nĩgetha acoke gũkũ bũrũri-inĩ akorwo akĩambĩka kambĩini yake, na nĩ kũrekwĩrwo na gũtuĩka ndarĩ agweta ndariri ciothe nĩ ironania Matiang'i nĩ arenda gũkana korwo irebe-inĩ akĩhũranĩra gĩtĩ kĩa president mwaka wa 2027. No ndeto ingĩ nĩ iroiga atĩ Matiang'i ona gũtuĩka ndarakoretwo gũkũ bũrũri-inĩ maũndũ make no makoretwo magĩthiĩ na mbere. Nĩ akoretwo na secretariat, nĩ akoretwo na timu, na timu ĩno nĩ ĩkoretwo ĩgĩthiũrũrũka macinani ĩgĩka maũndũ na tayari nĩ mahotete gũkorwo magĩthondeka timu iria cigũkorwo cikĩrũmbũiya maũndũ make ma kambĩini thĩinĩ wa county ĩtanyihire 30. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩratuonia Matiang'i nĩ eharĩrĩirie kũikia onake kĩharo-inĩ gĩa gwetha gĩtĩ kĩa president mwaka wa 2027. No kũririkana kĩndũ mwaka mũhĩtũku kũrĩ Julai 13 Matiang'i nĩ acokire gwĩkĩra kandarathi na kambuni ya Canada ĩtagwo Dickens and Madson. Ĩno nĩ kambĩini kana nĩ kambuni ya gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na kũmwĩkĩra kambĩini na mũno makĩria kwambĩrĩria gũthondeka mbica yake nĩgetha mbica yake ĩcoke gũtuĩka nĩ yathera kana nĩ agwĩtĩkĩrĩka ona kũmwĩkĩra kambĩini nja wa bũrũri wa Kenya. Ithurano cia president to maũndũ ma gũkũ thĩinĩ wa bũrũri nĩ ikoragwo nginyagia na maũndũ mangĩ mekagwo nja wa bũrũri. Nĩkĩo athurĩte kambuni ĩyo ya bũrũri wa Canada. Maũndũ macio mothe magatuonia nĩ eharĩrĩirie gũka nĩgetha onake eikia kĩharo-inĩ. Ngathĩti ya People Daily rugano rwa page 1, ngathĩti ĩno ĩrauga how Ruto is using the Moi rule book. Ngathĩti ĩno ĩrauga rĩu President William Ruto arahũthĩra njĩra iria ciahũthagĩrwo nĩ President Daniel Arap Moi. Maũndũ macokete o harĩa twarĩ hĩndĩ ya Moi. Na ngathĩti ĩno ĩrauga maũndũ marĩa Moi ekaga ma kũhehenja na gũkĩrĩra andũ maya no marahũthĩrwo nĩ President William Ruto. Ngathĩti ĩno ĩrauga maũndũ ma tene ma kũhũthĩra borithi ũru na borithi makahũthĩrwo kwananga na kunanga andũ arĩa maroneka karĩ aregani. Maũndũ maya nĩ macokete Moi, maũndũ macio nĩmo amenyete mũno. Ngathĩti ĩno ĩrauga ungumania rĩu naguo hanĩte ta mwaki wakanĩte, na ungumania ũgacoka ũkaongerereka o gĩkĩro ta kĩrĩa twatũraga nakĩo na maũndũ ona ma njũragano cia gĩthirikari. Hĩndĩ ya Moi ũngĩaririe maũndũ maigana ona kana warie maũndũ marĩa matarendwo andũ nĩ gwacoka gũtuĩka nĩ magwo kĩũndũ gĩkĩ, no gĩcokete oro rĩngĩ. Maũndũ macio mothe magatarĩrio nĩ ngathĩti ya People Daily, na nyambĩrĩrie na kũrikĩria ndeto tũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Nyambĩtie na ndeto ĩno ya gĩthomo gĩkĩ gĩa bũrĩ kĩrĩa andũ matũire menakĩo kuma mwaka wa 2003. Mĩbango ya gĩthomo gĩa bũrĩ ĩrĩa yarehirwo nĩ President wa kabere Mwai wa Kibaki na ĩgĩcoka kũgacĩrithio nĩ President wa kana wa bũrũri wa Kenya Uhuru Kenyatta. Ngathĩti ĩno ĩrauga mĩbango ĩno yothe rorete gũkinya mũthia. Ũũ nĩ kuga atĩ mũrigo wothe wa gĩthomo wahota gũkorwo rĩu ũkĩcokerio mũciari ahota gũkorwo akĩigĩrĩrwo mũrigo ũyũ wĩ wothe ciande-inĩ ciake. Akenya nĩ makoretwo na mũbango wa gĩthomo gĩa bũrĩ gĩa primary, no makoretwo na mũbango wa gĩthomo gĩa bũrĩ gĩa secondary. Maya nĩ maũndũ makoretwo magĩkĩka na maũndũ makoretwo meho ihinda-inĩ rĩa makĩria ma mĩaka 20. No nĩ kũratuĩka atĩ kana kwĩna rĩciria atĩ wendi ũrĩa wĩ haha nĩ wa kũnina mũbango ũyũ wothe na nokĩo mbeca cia gĩthomo atĩ ikoretwo igĩcurumwo. Mbeca cia gĩthomo nĩ igĩkoretwo igĩkundĩrio ihinda kwa ihinda, no nĩ kũratuĩka maũndũ maya makoretwo magĩka ũguo tondũ itanya haha nĩ kũnina mĩbango ĩno yothe ya gĩthomo gĩa bũrĩ gĩa primary o ũndũ ũmwe na gĩa secondary. Na rĩu ngathĩti ĩno ĩrauga ona maya ti maũndũ ma thiri.
kana magwiciririo Minister wa Githomo Julius Ogamba we ni arakoretwo akiaria na koiga ngarama ya githomo riu ni kiundu gigucoka gutuika ati ni giako sharing kana kiundu gia kugayano ni aciari na thirikari na koiga ihinda rini rikinyite kana ihinda ni ikinyu mibango eno ya githomo gia buri korwo ni gwicirio keri waigwa ngarama kugayanio haha ti undu ungi urariririo ni uhoro wa ati muciari we ni ugukorwo kirorererio murigo uyu wi wothe maundu ma school fees ta maria maturaga hindi ria ciana cia turacingatagwo nginya cia primary ni undu wa maundu megi besha maundu maya wahota kuona magicoka tayari ni kuratwika ati ministry ya githomo ni ciritie ndeto eno nao gikene kiundu kirathi na bena gutindiko na ciari kuratwika ni mego ikorwo magicokererio wira na murigo wothe wigi marhi ma thukuru mubango wa githomo giki gia buri warehirwo ni president Mwai wa Kibaki kuri January 3 mwaka wa 2023 andu hindi yo kuratwika ni undu wa nyota wa githomo ni maitikite mathukuru-ini na gukigia nginya muhatikano mathukuru-ini andu aingi ni makoretwo mahingiriirio nja ni gukorwo matiari na uhoti wa gwikorwo kana besha cia gwikorwo magitwara ciana cia mathukuru-ini no hindi ria monire kamweke gaka maundu maya ni macokire kuonekana na njira nene muno na cukuru igicoka gukorwo cina muniko wa arutwo undu uyu ni wonanitie ati ni andu mari na wendi wa githomo no andu aya maigite ciana micii ni undu wa wagi wa besha na hahe na ugwati ati kiundu ta giki kiahota gukorwo gigicoka ringi Mwai wa Kibaki ambiriire mubango uyu mweru wabici-ini ona ndaikarite wabici-ini ya president na ambiriire mubango uyu ona gutari na besha na ona hindi ria kwagire mathina tone kwagire mathina ma muhinya na mathukuru-ini Kibaki no athire na mbere na gukinyiriria na akiuga mubango uyu no guthie na mbere na Kibaki agikinya handu akiuga no muhaka muciari wothe atware mwana wake thukuru na kuri Juni 1 mwaka wa 2023 hindi ya mabura ma madaraka day Kibaki ni atangathite na akiuga ni undu wa mubango uyu wa githomo gia buri gia primary arutwo milioni 1.2 eru ni mahotete gukorwo magithie thukuru na agicoka kuga korwo gutena mubango tocio aya ni arutwo 1.2 million magikaritio rogo mucii matari na mathomo no ri mubango uyu wothe ngathiti no raiga urorete guthira Minister wa Githomo Julius Ogamba arari mbere ya kamiti ya bunge igi githomo na guku ni kwaroigire maundu maria maronania mubango uyu wa githomo gia buri ni guthira urathira guku ni kwaroigire ati mena riciria ria gucokia murigo wa marhi ma school fees kuri aciari thirikari ni iroiga ati murigo uyu wa kurugamirira githomo gia buri gia primary ona gia secondary ati murigo uyu ni muritu muno na riu arutwo ni makoretwo mari aingi muno na haha thirikari ni kugero iga ati muciari we ni ogwicoka gucokererio murigo uyu wi wothe Minister Ogamba aroiga uguo hindi ria thirikari ikoretwo etegutuma mbeca ciothe mathukuru-ini ona mubango uyu wikuo mbeca ikoretwo igithie na mbere na gucehwo na mbeca itikoretwo igitumwo iri ciothe mbeca ikoretwo ikinyihio na gaka ni kaundu gakoretwo gakioneka o mwaka tayari MPs kuratwika ni meheretie mbeca cia igeranio na mbeca ici ni iria ciarehetwo ni Uhuru Kenyatta mbeca ici cia igeranio iria ciaretio ciarehetwo ni Uhuru Kenyatta Uhuru hindi yo ni kuononete ati ona kwina githomo gia buri no kuri na ciana cia thomaga no igacoka igakinya handu ikaremwo ni gwika kigeranio ni undu wa wagi wa besha akiuga ona kigeranio giothe kireheanagirwo besha ni thirikari besha icio ni njeherie no ni thirikari ya President William Ruto no andu mateta muno kiundu giki kirahana ta gia cokio no gwire besha itigocokio iracoketio tondu ni gutahio iratahitio he besha cia capitation uguo undu uyu guo mwene ni kunyihio nyihitie capitation no ririkane capitation kana mbeca iria itumagwo mathukuru-ini ona cio ti njiganu giki ni githina kingithie na mbere no giki ni kiundu kiratuonia ni mubango ukoretwo wiho wa thirikari ya President William Ruto wa kunina kiria gikoretwo gikioneka kari githomo gia buri gia primary Odo mena githomo gia secondary. Gatheti no raiga kube ni kio andu makoretwo kana ni kio abunge na thirikari ikoretwo ikinyihia mbeca cia githomo uyu ni undu mubango mukoretwo wi mubange na mubango ni kweheria uhoro uyu wothe wa githomo kiria gikoretwo gia buri. Mbeca cia githomo ni ndoiga ikoretwo ikinyihio kahora tondu ro hindi thirikari ikoretwo itegutuma mbeca ciothe. MP wa Kathiani witagwo Robert Iboi araiga ati mathukuru riu ni magite gutumirwo mbeca nyingi ikinyite makiria ma ciringi bilioni 64 nowe Ogamba ndanete kuga ni thire wigana ati mathukuru thirikari itatumeire mbeca na ona teko gweta mugono Ogamba ni aroigire ati hari thukuru cia secondary thirikari ina thire wa ciringi bilioni 22 na ici ni cia mwaka uyu peke yake koguo thirikari ni yagite gutuma ciringi bilioni 22 kuri mathukuru ma secondary na ici ni mbeca cia mwaka uyu koguo ngigiuka haha ucokio turanirie na hihi thukuru cia primary na mbeca cia miaka ta iri mihituku mbeca icio nicio iracoka gutwika ati ni ikihitukite ciringi ta bilioni 64 thukuru
ifatiye gukora ikiamukira ciringi 22,244 hari omurutwo icio ni thukuru cia secondary no thirikari ikoretwo igituma ciathie muno ciringi 17,000 ogwo o hindi ndi thirikari iratuma mbeca hagatigwo hena thiri. Uhuru Kenyatta niwe watuite githomo gia secondary gia bure gikire kiundu Uhuru Kenyatta ekite mwaka wa 2013 na Uhuru niwe waigite thirikari erutagire o murutwo ciringi 22,244 na oririkane wabera ni ati mbeca ici tijiganu tondu mathogora maido matire haria mari mwaka ucio wa 2013 kogo na ciringi icio ndagweta 22,244 itikoretwo ire njiganu. Aciari ne makoretwo rimwe magitoshwo mbeca itaramenyekana, arimu nao ni makoretwo magiteta. Ogwo ona mbeca ici irabati gukorwo ikiongererwo no handu ha kuongererwo mbeca ici ikoretwo ikanyihio oro mwaka no riu ni kuroibuka ati itiranyihio oro ogwo kimahitia. Mubango ni kunina maundu mothe maria makoretwo meho ma githomo gia bure gia primary na githomo gia secondary. Muciari no wambiririe kwihariria murigo uyu wahota gucokio ciande-ini ciaku hinda-ini riu. Akenya riu no nginya marihe uhindi wa ndani mbeca cia wira uria kuratwika ati ni marutite uyu ni wira utarataukika wega no Akenya kuratwika no muhaka maricoka muhuko nigetha marihe uhindi wa ndani mbeca cia kawira karia kuratwika ati ni makirutite na magicoka gutwika ati ni megukanjirwo kandarathi kuratwika haria to mawira marutangite. PS wa energy ona daroiga ni mbeca cigana adani megwikorwo makirihwo no kuga roiga no muhaka turicoka muhuko nigetha tumarihe na marero no nginya makorwo makirihwo ati tondu ni mekite maundu ta ma feasibility study nego kaguthurima project iria matwikaga ni mekuheo ogwo ni undu wa guka korora project iria macoka gutwika ati ni mekuheo na ukinyariru wa project ta icio kuracoka gutwika no nginya marihwo mbeca no kuratwika ati ni mekite design cia project na haha gwiciria ni kiharo ta kia ndege kia JKIA to ni macoka gutwika ni mekuheo urugamiriri wa kiharo giki kia ndege kia JKIA na ati ona haha design ni megucoka gutwika ni mekurihwo nigetha metikire kuria na design icio nigetha ati ona kungigacoka gukorwo kwina investor oge ati ndagoka kwambiriria kuria kwa design agoka athiete na mbere na design ya uhindi uyu wa ndani. Adani ni makajirwo kandarathi cia kiharo kia ndege no macokete gutwika ni mekonio maundu megi utabia wa thitima. Maundu macio mothe ni makajirwo thutha wa hindi ya ndani kuonekana na mutondo wa gukumio no maya ti maundu monekanire bururi wa Kenya. Bururi wa Kenya ni wonekaga wina wendi wa kumanengera maundu maya mothe. Giki ni kiundu giacokire kuharaganio ni andu aya gucoka kuoneka mena mahitia ma gukumio kuri Amerika. Koguo na kandarathi iria twamakajire o uguo tugoetie ngingo tutekwenda no tondu tu nimonekanite na mahitia kuri Amerika. Muthenya wa ira MPs maroragia Adani araheagwo maundu kana aheagwo maundu maya mamwe niki Ministry ya Energy ina ataramu mangihota kuruta mawira maya, ina ataramu mangihota kuruta mawira maya maingi makoretwo makigwetwo no ugacoka gutwika ihi mawira macio mahetwo Adani hetwo wira arutite ona arutite twira tutu ni afati gukorwo akirihwo mbeca ici tiramenyekana wega ni mbeca cigana. Ru ni rugano rwataririo ni gatheti ino ya this standard githina bena gatheti ino. Rose Jerry muthondeki wa software cia computer urahingiritwo ni undu wa guthondeka website ya kuruta mawoni megi finance bill. Riu ni aratariria maundu maria aratungitio thiku ici inya aranyitirwo agicoka kuigwo Kenya thiku inya. Jerry anyitirwo mweri 30 kwa muthenya wa gatano mweri 30 niguo anyitirwo na agicoka gutwarwo borithi ya Pangani agitwo gwake ni borithi kihiri kure mwana wa South Bay na acokire anyitwo kirehwo Buruguto o nginya DCI headquarters guku ni haria Kiambu Road. Thutha wa kugwo mahuri na kuheo mikana maingi ne gwacokire gutwika atwaro Muthaiga police station no riu ningi meciria magicenjio gukirwo de gutwaro Muthaiga akirwo ne kuhingirwo kuria Pangani. Hindi yo kuratwika ni atunyitwo thimu no gatheti no reiga ni aracokire guthaithana muno nigetha heo thimu yake akiuria etikirio hurire nyina muciari nigetha akimumenyithie ni arikia kunyitwo tondu ona atigite ciana ciake itari na mundu wa gucirora. Hindi no yothe ndamenyaga wega kiria anyitirwo na akinya Pangani ni rio acokire kumenya ati anyitirwo na mahitia maria meragwo ni mahuthiri moru wa computer. Akirigwo muno tondu ndonaga handu huthirite computer na njira tagireire we uri ekite ni guthondeka website neno ni website ya guteithiriria Kenya kuruta mawoni megi finance bill na koiga mugaru no ria kurero ati tieno website ya gukorwo ati ni ta ya guthoga mitambo gaka ni kaundu ga kuikira email yaku ugacoka ukamituma nigetha woni waku ugacoka gukinya kuri thirikari nigetha thirikari ikorwe kiona mawoni ma Kenya megi mutaratara wa watho wa finance bill. Koguo Rose Jerry eciragia ni guteithia na ateithiriria
kiundu kiria thirikari ikoretwe kiari horo wakio kiundu kia public participation no kube thirikari diendaga Kenya makorwo makiruta mawoni giki nikio giacokire gutuma anyitio giki nikio giacokire gutuma ararethera thero na gikio thiku inya na koiga ati kundu guku aikitio thero ino ihana ta iherero tondu thiku inya wikoraga urakoma thi na komaga thi thimiti-ini hehu gutari nginya gakodoro maundu maria mothe acemanire namo guku thero Kenya ni maundu marataririo ni gatheti ino ya The Standard kuria mwena wa Nagoma isagigeretwo na Goma Matayo sub county kule Busia county kwena mutumia wa miaka 50 nake oyo ni mutumia urehete icajama mutumia yetagwo Judith Nafura riwe roiga ati niwe nyina wa Jesu Nafura roiga ati he mugabo woimire iguru na agicoka akiona utheri munene muno na mugabo ucio woimite iguru ati wokire ukimwira riu ni atwika thingi Maria ni atwika nyina wa Jesu oho mugabo ucio kuratwika no amwirite ati murume wake tondu ni muhiku murume wake ati riu ni yake ni acoka gucenjio ni atwika Juthufu ithe wa Jesu mutumia uyu ni nyina wa ciana ithano no ni aroiga one nyina wa ciana ithano ni aratwirwo thingi na aracoka aroiga ati nyina uyu wa ciana ithano Ngai ni aramwirite ni atwika thingi Maria niwe nyina wa Jesu na riu agakiuga araikara ruta nyina wa Jesu aroiga ati muthenya uyu ari mahoya-ini na ari mahoya-ini marikeru na mahoya-ini ni onire utheri mucangararu ota wa ruheni na utheri uyu wokire ukihura nyumba yothe haria ahoyagira o hau ni acokire kuigwa mugambo na aroiga uyu ti mugambo wa mundu wa thi ati ni mugambo heavenly ni mugambo hana tari wa kuma na iguru ni amenyire ni mugambo wa Ngai na mugambo uyu ni gwacokire kumwira ati riu we ni atwika thingira niwe nyina wa Jesu na agicoka kwirwo murume wake witagwo John Wekuro nake ni acoka gutwika Juthufu ati hau othe ni macokire gutherio othe riu nginya ciana ciao magituo family theru mari othe na magicoka kuheo mawaitha ni Jehova mauria megucenjia meikarire yao kwari kiuguo ati roho wa Ngai ni acokire kumaikurukira akira mutumia athame bedroom ile ru makomaga bedroom ya ona murume ati akomage sitting room no nake murume tondu nake ni atuo Juthufu akiugo nake ndegutigwo bedroom akimurumirira riu iri magikomaga haria sitting room o hindi ati niguo macokire kwirwo mehinge mieri iri na ati matika maikare matekuria giathi miaka 5 riu mahoya makuhinga irio meri iri macoke maikare matekuria giathi gucira mugambo ucio no ni etikiega makiro matikari giathi kaidine ka miaka 5 oho ni aroiga hindi ya utheri uyu haha kuratwika ati Ngai ni acokire kumwira uria arikaraga o muthenya na haha ni acokire kurekerio nguo akirekerio kanju na Ngai akimwira iyo ni kanju theru koguo atumeirwo nguo ino ni Ngai na akirwo nguo ino ni arikiraga neno nguo ni atuire riu ekirite kuma hindi iyo na ni nguo ya white mucie wake naguo ati no ato wacokire gucenjio ritwa riu mucie wao uretwo Bethlehem ya Busia na riu na ndeto ndiri haha ndeto ni ati andu ni makoretwo makiuneka mucie uyu uria andu kuracoka gutwika ni utwitwo taihoero na ni kuratwika ati andu maroima nginya kuria Uganda makoima Tanzania makoima Rwanda maroima nginya DRC ati nigetha manie guku makorwo makiamukira ciama ni maramukira uhonio na ati andu aingi ni marathie kuona Maria mutheru nyina wa Jesu guku mucie kuratinda andu makeina angi makihoyaga na angi makiugaga ngemi na no kuri andu guku maretungumania na magitungumania maroiga ni ngoma irauma makiugaga ati ni mirimu ya mwiri irauma na ngikura twika ati amwe ona marathie guku mena kiundu gia kumenya ati ni megukorwo makiona ciama ciao ati amwe marathie mena thina wa gukorwo matiheagwo ciana makinya guku ndiuka maragithi mena ihu makinya guku mundu agaciara na furo uyu ari mumemba wa Lwanya Catholic Parish ari mumemba wa kanitha wa Catholic na kanitha wa Catholic he hindi wakinyire ukimwira we wikarie managi gwaku mucie tondu ndarekaga mithe thie na mbere kanitha wa Catholic ukimwira wikare oro kwanyu ngirikia na maria megatheti ino ya The Standard riu mwiri wa mwandiki wi ngumo Ngugi wa Thiong'o ni ucinirwo kuria Amerika na mwiri ucinitwo toria wari wendi wake Ngugi oigite ndakana thiko agacinwo na kaundu gaka ni karikitie gwikekira kuria Amerika Ngugi akuire mweri 28 mweri wa gatano na akuire thutha wa ndwari na mathina maria arari na mwana na mathina maingi ona ni arari magone guthie no ngatheti ni uraiga hamwe na mangi ni arari na mathina mahigo no riu ni kuratwika ati ndeto ino riu ni aturanitie family ino ya Ngugi ni kuratwika kiundu giki gia gucinwo kirekirwo family yothe tamenyithitio ici ni ngucanio ironeka ni iguthie na mbere ona tondu ciana imwe ni iroiganio na ndieragwo ati baba ni murwaru ndiamenyaga ni gukua arakua riu ningi ni aracinirwo mwiri wake uracinwo tutekumenyithio maundu maya makoneka ni maundu mangithio uguo macoke matwike maundu ma ngucanio ngwamba gukinyia hau ngiuka turore maria me ngatheti-ini ya Daily Nation tugithathaura magatheti Hada shokereria ndirenda riu tuthi na mbere na kumulika maria me ngatheti-ini rucini ruru ino nayo ni ngatheti ya Daily Nation twina ndagika 4 uguo cia kumulika ngatheti ino
ya The Nation twabiri na rugano ruro rwa page 1. Minister wa tene wa Interior Fred Matiang'i riu ni atigite wira wake munene kuria ruhonge-ini rwa World Bank nigetha acoke guku bururi-ini na muno kuratwika aracoka kwambiriria mehaririria ma 2027. Matiang'i tayari na secretariat iria ikuratwika ni ikirite ndeto ino mukode ati Matiang'i ni aheanite notithi yake ya gutiga wira. Notithi yake ni ya mieri 3 gugu kandarathi yake kuria World Bank igagikorwo igithira mweri-ini wa kanana. Nona kuri oguo Matiang'i ni kurerwo ati egwikorwo agicoka bururi-ini wa Kenya mweri uyu tanathira mweri uyu gioka kunyikira ni agakorwo acokete Kenya. No ati campaign kinyide guka akamĩambĩrĩria mweri wa kanana egwikorwo agiuka nigetha akorwo akiarira miaro na mibango yake. Matiang'i ndari aria kumania ati ni arahuranira gitura kĩa president. No dalili ciothe ni ironania gaka ni kaundu areciria na dalili ciothe ni ironania giki ni kiundu ambĩrĩirie kwĩharĩrĩria ndangĩtiga wĩra wa World Bank oke gũkũ kũng'ethia oro ũguo. Ũyũ nĩ mũndũ ũrebanga mũno. No tuge ati Matiang'i arenda kũnyitanĩra na atongoria arĩa angĩ a mũng'ethanĩro nigetha magacoka kũgĩa na karĩko kana ũmwe wao gacoka kũrirũkia bendera ya arĩa magaikorwo me mwena wa mũng'ethanĩro. Matiang'i ngwatanĩro na atongoria Gĩtarĩ Gathũ wa Gachagua wa kĩama kĩa DCP, Martha Karua wa kĩama kĩa PLP, Kalonzo Musyoka wa kĩama kĩa Wiper ũndũmwe na Eugene Wamalwa wa kĩama kĩa DAP-K. No mũruna wa Matiang'i wa hakuhĩ mũno MP wĩtagwo Anthony Kipagedi aroiga ũrĩa megwĩka thaa ici ũguo nĩ o mũndũ kwamba gwaka kĩama gĩake. Koguo ciama icio ciothe ndagweta metĩkanĩirie o mũndũ athiĩ na mbere na gwaka kĩama gĩake na gwĩkĩra kĩama gĩake ũrugarĩ na mũndũ athiĩ na mbere na kwĩyaka na mũndũ athiĩ na mbere na gũcokanĩrĩria arũmĩrĩri yake nigetha thutha-inĩ magaikara metha-inĩ na nĩge hau nĩho magacoka gũtua itua rĩa no wagĩrĩire gatagatĩ ka gũkorwo akĩrũgama kũhũranĩra gĩtĩ kĩa president. No magetĩkanĩria o mũndũ thaa ici ũguo nĩ egũkorwo agĩthiũrũrũka akĩgeria gwaka kĩama gĩake. Koguo ciothe ndagweta nĩ ũkũmona mũndũ akĩgeria gũthiũrũrũka nigetha akorwo akĩgeria gwĩcokanĩrĩria. Uhuru Kenyatta nĩ kũratuĩka nĩ onatindĩka ndameno ya Matiang'i na Jeremiah Kĩonia koiga kĩama kĩa Jubilee kĩrĩ thutha wa Matiang'i. No Kĩonia nake nĩ arekĩra ndeto ĩno mũkonde. Kĩonia aroiga nĩ metĩkanĩirie o kĩama kĩyendie o kĩama gĩkorwo gĩkĩgeria kwĩyaka o mũndũ agerie kwĩyaka. No mũthia-inĩ nĩ magaikara thĩ macoke kuona nũ gatagatĩ kao wagĩrĩire mũno makĩria. Matiang'i nĩ kũratuĩka akinye kwamba gũthiũrũrũka matũra-inĩ nigetha mũno akorwo agĩthima woni na igue andũ ũrĩa mararia nĩ enda kũigua woni wa mũingĩ. No mũno ũririkane kũigua woni wa mũingĩ nĩ njĩra ĩmwe ya kwambĩrĩria kambĩini. Koguo hĩndĩ ĩno egũkorwo agĩthiũrũrũka akiugaga atĩ nĩ woni wa mũingĩ anoya. Gĩkĩ no kĩũndũ gĩa kwambĩka kambĩini nigetha ĩkorwo nĩ ta ndeto ĩyo imana na mũingĩ. Gũkũ nĩ kaũndũ karĩa angĩenda gũkorwo atĩ nĩ ndindĩko aheo nĩ mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. Andũ arĩa moĩ siasa mambagĩrĩria na njĩra ta ĩno. Matiang'i haha tayari nĩ kũroneka tayari nĩ aragucanĩrio nĩ kĩama kĩa Jubilee na kĩama kĩa UPA na timu ya Matiang'i ndĩkoretwo onayo ĩkomete. Nĩ kũratuĩka atĩ ona Matiang'i atarĩ bũrũri-inĩ wa Kenya timu yake nĩ ĩkoretwo ĩgĩthiũrũrũka matũra-inĩ na timu ĩno yake nĩ ĩthiĩte kũndũ gũtiganĩte na tayari kwĩna timu cia coordination thĩinĩ wa kaunti itanyihĩire 30. Ririkane gũkorwo wĩ mũhotani wa gĩturwa kĩa president no mũhaka ũkorwo wĩiyũkĩtio nĩ icigo makĩria ma 25. Koguo nĩkĩo Matiang'i na coordination teams thĩinĩ wa county itanyihĩire 30. Gathi na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya Daily Nation. Rĩu igoti nĩ riugĩte atĩ itua rĩa mbunge rĩa kweheria magovernors harĩ ũrũgamĩrĩri wa kĩgĩna kĩgiĩ ũramati wa barabara. Igoti rĩkoiga itua rĩrĩ nĩ mũgarũ wa watho. Ngathĩti ĩno ĩrathiĩ na mbere na gũtarĩria koiga ũyũ no tuge nĩ ũhotani mũnene wa magovernors. Magovernors nĩ makoretwo mena ngucanĩrio maũndũ megiĩ kĩgĩna gĩkĩ nĩ kĩgĩna kĩroneka thirikari nene ndĩrenda kũrekereria MPs makoretwo makĩenda makorwo nĩo aramatia kĩgĩna gĩkĩ. President William Ruto he hĩndĩ ĩrĩga kũgweta atĩ we nĩwe ũngĩenda gũtigwo na kĩgĩna gĩkĩ atĩ nĩgetha arute wĩra wĩkiene wĩgiĩ ũramati wa mabarabara. Jaji wa igoti nene wĩtagwo Lawrence Mugambi we nĩ aroiga ona kana nĩ mbunge ndĩrĩ igũrũ wa watho. Mbunge ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩrũmĩrĩra watho wa gĩgatiba na koiga itua rĩrĩ rĩa MPs nĩ rĩroneka nĩ itua rĩrarĩ mũgarũ wa watho. Na ngĩrĩkia na marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Rĩu MPs nĩ moigĩte thirikari ifati gũkorwo ĩkĩheria magoti mũgũkorwo atĩ kwĩna magoti maingĩ mũno, magoti mũtaranda, magoti mũgũkorwo thĩinĩ wa macani na magoti maya nĩmo mathĩnĩtie mũrĩmi wa macani. Maita maingĩ nĩ ũtindaga ũkĩigua ng'ano nyingĩ ũheagwo nĩ ateti, no macio mothe nĩ maũndũ megiĩ o PR ya gĩũteti. Kũratuĩka mũrĩmi kĩrĩa kĩmũthĩnĩtie nĩ magoti na MPs maroiga macani magathĩkĩirwo magoti 42.
magoti 44 nimo makoragwo magathikirwo murimi wa macani kana tuge sector ya macani na magoti maya matamburukite kuma macani me mugunda o ginyagia hindi iria macani maricoka gutuika ni mekwendio na magoti maya mothe mundu ria makoo makigutha na njira nene muno ni uyu urimaga macani. Senator wa Kirinyaga witagwo James Murango aroiga ati magoti maya maingi nimo mathinetie murimi na murimi ona agitinda akirwo maundu maria akoragwo akirwo icio ciothe ni ngano cia marimu atehererio magoti maya gutura na thina na gutura eragirwo ciraniro itakahinga. Ni kuratuika ati he magoti manana maria makoragwo makirogotwo ni ruhonge rwa KRA. Magoti maya ni hamwe na igoti ria 30% ria tagwo ria corporate tax hari vaida ni hakoragwo na igoti ria VAT ria gikiro gia 16%. O hena magoti mangi maria marihagirwo oro mwaka. Magoti maya marogotagwo ni honge cia githirikari ta ruhonge rwa Agriculture and Food Authority. Kuratuika maya ni magoti makoragwo me magikiro gia kuma ciringi 2,000 nginyagia ciringi 25,000. O he magoti kiheri maria makoragwo makigotocwo ni counties koguo na county no iroya kindu haha na honge gita KEBS hebesa irengaga KEFIS hebesa irengaga NEMA hebesa marengaga Kenya Ports Authority hebesa marengaga ngathiti na gatariria magoti mothe ni ndakura ni magoti 42. Riu Murango ni aroiga angikorwo ni mathirikari ena wedi wa murimi wa macani agunike na toge na agie na mbeca thirikari ni yona nie wirutiri wayo na njira ya kunyihanyihia na kuheria magoti maya mamwe ngerekia na maria me ngathiti-ini. Riu igoti inene riambiriirie kana ni riambite kurugamia thitango cia governor wa Trans Nzoia etagwo George Natembeya na igoti riambite kurugamia maundu maya ma thitango ciake nigetha kwambe kumenyeke ndeto ya cira ungi o wi igoti-ini na cira onaguo ni wa gukirira thitango ici cia Natembeya ni arerwo ati ni ahimbitire kana ni ngumanitie kigina gia kindu ciringi gukinyia hau kigina gia kindu 3.2 million macio na mangi maingi ni maundu me ngathiti-ini rucini ruru Oguo niguo kuri ire tone sameke ire baro etagwo njira ya gitwari ati ona tho cingioka ciumite miena yothe cituite ati ciguka kunyumbirira we ni ugwika maundu nige agereire mugunda-ini aturikanirie marigo-ini arugarugiri kahaici kanyamu kau roiga ri ucio umenye ti mugeni mwega ta imagine mukite kuracerio ati na thoni mokire marugira rugiri na matire thoni muramaigua marigo-ini na kwega bebe-ini magana umona ya maumirira itangi-ini ati mamori na tutie na uri tukire kumureha indo aca acio ti andu ega mana kugira acio uraga thoni ucio acio na no kugira magira anyway na ni turacokeria Ngai ngatho ringi ni gukinyanirio muthenya uyu tukehoka wi sawa ni warahukite Ngai twahoya muthenya uyu wa umuthi akwagiririe na kugie mbere nigetha ukiumagara maundu maku mothe makorwo me sawa ninge toka tonye wa pogwe na ninge to coconut jamba karaone ngere mwenjerere thank you coconut ndakena ni gukuona yes na ngakihoka kwanyu gutire na uru ni murairie mwaki ka murairie ki haria tukinyire ni wengiroria uraire atia niki no wega kunjuria na ndire na uru tondu haria baby top maragutigire ni nguonete ukiroka coro ira no wahembe ta kihembe ni na ndirerire mutumia ri tugikoma ri twire Ngai kaundu twire Ngai we wonaga hitho-ini gitira higo cia gatonye na muno tie ko ni hoire higo ciakwa muno tie te ni ugucithukia ndui bururi ni wathukire uri urakundira ata ukoma handu iko ici ni mareka organ trafficking uroke ha utari na kanyamu kaganitie iniuru Githomo ngathiti ati kedio zaina kameme okay rede na muthenya mwega na ngacokeria Ngai ngatho no uguo roiga tiguo ndineanaga ona hanini no imagine uciarwira arahu makurehere njohi ya miaka 35 ayo ni muruna bebito